Yes, andigatha shamwanya muno mwireri wakwa wa kwa Mumbiza TV muthenya wa umuthi otogoranyona ade thibitari na titamutugo na timutugo wa mumemereke gukorwo agika interview thibitari tondu nyingi ciacio acititikagira no muthenya wa umuthi ndi kwa Nairobi Outpatient Gulf Limited na ndenda ngorogeraniria na mwiritu wi haha akora kirathimu na kana gathaka muno tumenye karugano gake kanini tu ni tondu ne njirire ena kaundu agenda kugaya na mundu kana aria matuthikagiriria iteguthi na mbere muno reke mbetugeithie mwega mwiroreri kwega pio gitagwo kuinyeraria mukoro-ini kana kuiwa mukoro-ini ya na ni patient wa uko kwa Nairobi Outpatient. Wow, congratulations. Thank you. Doka hanyukite tondu ndego na kaundu gabata muno ngende kugaya na aria matwiroragira ona kana mundu ugenda gukorwa agicirira thibitari wa Nairobi Outpatient. Yes. Na no nyendio twire tutikuria mari reke tuthiete rugano-ini. Yes. Okay, kwi mweri 31st 2025 uyu kagukia ndamukirire thimu thake ndacotko kwi CEO Madam Grace athiete gwethwo ni murata umwe kana mundu umwe wa family yakwa ni undu wa thina ngigoretwo ngereire gwa kahinda ka kuma mwaka-ini wa 2020 hindi ya Madam CEO Grace akorirwo akihurira thimu ni akorirwo akinjuria niki kirathi na mbere kana kinya kwetwo kana TikTok muthenya ucio ndatire TikTok the whole day ngiaria rugano rwakwa na akinjira ndige kukona stress ni agukindeithia na kwi mweri umwe akihe appointment no akinja to ndagitari marara kesha kuria kanitha-ini wao Juja akinjira mweri umwe no njage ndagitari but bit 2 nitapata daktari so kwi mweri igiri ndamukithia thimu yaku mau kuthibitari na ngiro ndina appointment uko ya ndagitari munene wa ngoro njuke ndimune tondu ngoretwo na karugano ka ngoro urari na thina wa ngoro. Yes. Kwi mwaka wa 2020 ndahutirio ni COVID iria yathukangirie lungs yakwa na ikirikira ngoro yakwa mai na ndoka guku ri ndokire ndakinya ha reception ngioyo ndoyo ngireho guku ngicugurikirwo no mbica citingionekire imwe guku thiini wa thibitari ino koguo Madam Grace ni irikinyara kunjoya na ukora githikuhangira mbica kuria cingikioneka na ngikorwo ngihurwo mbica icio hindi ya monire uria ngoro yakwa ihana yatuikire emergency na gwituika no nginya riu nie ngoro ngithinjwo emergency no mathaa makwa matakinyite ma guthinjwo ihinda ni rakinyite kuheo mwana acha ndari wiki 37 mathaa maria ndandikirwo matakinyite ma guthinjwo ni ndanyitukirio biu pressure yakwa igicoka thi oxygen igicoka thi nginya kundu ndatete fahamu biu ngithithieta so kwari kindu thenya cio tuko Madam Grace ni ahurirwo thimu ni madagitari na ikwa request ndagitari wa ngoro akorwo gikinya thibitari-ini immediately na ngai no korwo gikinya thibitari immediately na gwi kindu thaa 10 na ndagika 57 gikorwo ngirathimwo na mwana urona haha wa kahie witagwo Kilan na ndarikia gukirathimwo na kana gikiuma kuringana bill yakwa irari iguru muno tondu ndona ni hindi urenda kuma. Yes, na ndina thiku 11 guku irari iguru muno na besha ndiri iguru to thibitari no inagoro thibitari no by the way very cheap tondu na guciara no mutari na shari niyo ni 10,000 guciara CS utari na shari niyo ni 36,000. Wow. But guthingo shadra ndiatikirikite no thaici turaria ndagika ino ri thibitari o wina sha Madam Grace ni ugiria atiriri ndakwenda mbeca cia theater ona ciringi imwe ndihe mbica iria kuringana na condition yao ndihe mbica tu iria akorirwo akiriha cia nja to ndakwira guku gutire na mbica iria ndendagwo cia mbeca nyingi so bill yari kindu 87,000 na mbica cikire cokaga 47,000 so ajerire cia thibitari ri tutikwenda ta Nairobi Outpatient Girl no mbeca cia mbica ri please geria uhange uria mbeca ici cigwikate ikurihika ni ndirahangire fiu na kuhanga wagakuraringa ihiga kuringana haria ndirakinyirie bill ndirakinyirie bill yakwa umenye ria ndirari haha bill ni retaraga koguo ona ni wethera ri mbeca iria ciatigara 47 ni ndarihire 13,000 ciatigara 34,000 ci 34 bado menye ni cirambatire cirakinya
54,000 tondu every day thiku 11 ire mbeca no cirongerereka no cirongerereka so Madam Grace aranjira atiri even ici thiku ndakoma ri ciothe ndarenda mbeca cia thiku icio so ndihe onire 47,000 ine njathire mbeca biũ na ciaga na Ngai agiteithia ndakorwo ngiha 43 na akorwo akinirithia even iria 47 citinakorwo cigikinyanira kuringana na uria maundu mahana koguo ciakinya 43 ri ni akorirwo akinirithia na njira nyinuke na ndawa iria ngubatara kuriha harĩa cia 5,000 ri ciothe atigariha auga thie nyinuke ngokirie kana gakwa ona wina thina wa ngoro ndina thina wa ngoro patient no wahota na reke ngucoke thutha hanini kadi ĩno yakwa kana ndikutira matathiri ngoretwo thibitarĩ nyingĩ mũno so nĩ kũregwo ni ndarega kwa thibitarĩ ni ũraregwo mathibitarĩ ndathiĩ kũrĩa thiaga rĩ ngaregwo makanyandĩkĩra mbica cia 40-50 na ndirĩ okũrĩa ndathiĩ rĩ makagĩa guoya okũrĩa ndathiĩ rĩ makagĩa guoya tareke ngwire ndathire Kenyatta ngihũrithio mbica nyingĩ mũno finally muthenya manibukire muthenya wari wa Sunday guthie Monday tondu ndecirie to ni Sunday ndagĩtarĩ nĩ ahitanirie ri ngĩthie ngĩkora booking yakwa ri nĩ kanjĩtwo rĩu ningĩ nyambie gwetha ndagĩtarĩ wa ngoro na gũkũnja private nĩgetha etĩkĩre kũnibook so mbeca cirahũthĩka nyingĩ biũ duration ya mĩeri 9 lakini finally Madam Grace nĩ anjiguĩrĩire tha na agĩtĩkĩra kũnjoya na thĩna wakwa na hatirarĩ hahũthũ kuma thiĩte niĩ nĩ kĩama kĩa Ngai in fact tondu arĩa moĩ ũhoro wa thĩna wa ngoro na wa lungs tũhũthagĩra nginya inhalers na wa lungs na nĩ ũraheo mwana na tena ndĩraheo mwana pressure ĩthate andũ nĩ moĩ ũrĩa gũthiaga oxygen ĩ 20 andũ nĩ moĩ ũrĩa gũthiaga so nĩ ngoretwo ngĩrorwo wega na ndagĩtarĩ acio anene nĩ marokaga kũndora o wega ndingĩ complain by the way nĩ ndakena mũno na mwĩroreri wakwa no nginya tũngĩakorwo kana tũngĩakorwo tukioyaga story kau kuona nĩ story ya mwanya mũno twanona by the mũndũ enaga condition fulani agathie thibitarĩ ukaigua mwana rĩu atĩ nĩwe wathie mamu wao atigwo kana twanaigua maũndũ maingĩ mũno no kuona nĩ arahotire gũkorwo akĩheo mwana na thibitarĩ ũyũ wa Nairobi patient wakorwo ũkĩmũtinĩria mbeca nyingĩ mũno na thaa ici ndĩrakwĩra akĩrĩ kũinũka na ndiũĩ we ũngĩra Grace ati ari harĩa tondu nĩ njeni arona video ĩno ni no njerie Grace atirĩrĩ nĩ mũtumia mũrathime nĩ mũtumia wĩna ngoro ya ũmũndũ kando na mũtungatĩri tondu tweherie kiugo mũtungatĩri tondu nake no mũndũ na no kando na ena ũtungatĩri thĩinĩ wake we mwenyewe personally Ngai amũrathime mũno na thibitarĩ ciake cithereme na to haha ahingũre branch kũndũ kũingĩ tondu nĩ mũtumia ũcio ũrĩa aranjĩkire rĩ ndĩmwĩte mũtumia rĩ aranjĩkire ciĩko irĩ mamia na njĩka gũtirĩ mũndũ ũngĩ ndingĩringithania na ciĩko cia mũtumia ũcio na njĩre Pastor Mĩrũngĩ Reverend Mĩrũngĩ Ngai amũrathime mũno tondu mũndũ ũrĩa wakinyire Grace oine na Reverend Mĩrũngĩ kũrĩa kwa Flying Eagles Church oine na Reverend Mĩrũngĩ Reverend Mĩrũngĩ rĩ nĩwe warĩirie mũtumia wake so ndĩmacokerie ngatho mũno na family kando na mau mothe Reverend Mĩrũngĩ even nĩ andeheire mbeca gĩtanda-inĩ gĩkĩ ũrĩo haha nĩanyanire mbeca mũthenya wa ira Sunday na ciranginyĩra nĩ nguga marathimwo mũno na kanitha yao ĩthereme na mathereme biũ matonge biũ rĩu hena mũndũ ũngĩ thimũ njĩtagwo Matilda Wangui Mwangi rĩtwa rĩa M-Pesa namba yakwa nĩ 0728545329 0728545329 Matilda Mwangi yo nĩyo namba yakwa M-Pesa nĩyo ngenda kũhũrĩra thimũ kwa na thĩna wa ngoro hũrĩra thimũ ngũhe kari je kwa wĩna ndawa hau nĩ ũkinyĩte mũico ndũngĩkorwo na nditũ makĩria mĩrĩa ndĩrarĩ nayo by the way hũrĩra tu ngũmĩrĩrie na ngũrĩa nĩ kũrĩ Ngai rutaga mũndũ gĩkuũ-inĩ to nĩ Ngai andutire magego-inĩ ma gĩkuũ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ by the way arabu tiga ũguo nginya nyũmba uma wĩna ruo ngĩũka gũkũ ndakĩhingũkĩte biũ na ndangiuma ndirĩ oxygen pressure ĩ thĩ ũrahũra wakorwo ngoro igana atĩa igana andũ no by the way nĩkĩ ndingĩmarĩha nakĩo tiga ndĩmatigĩire Ngai amarathime we wĩ hau wĩna nda
ungenda kugia mwana wega ungenda thibitari theru thibitari ina wigiriki ndagitari ega uka guku Githurai 45 Nairobi outpatient Gulf mena machine ciothe cia guthimana mena scan ciothe gutire kindu gutire bica guku ungibatara emergency wae gwikwo kwi mbeca kana gutari Madam Grace yo wa guku ameka gisho ne wetira ambulance okodaina okonike yurathi wetira ambulance agutwara KU ukahurwo bica igekirwo bill ni kugo ndakora aiko wina thina o wothe murimo wothe ukagukona ne join ukuona Ngai guku gutire mundu gakua guku kwina maguta guku ni kwa mutungati guku gutire mwana okaga guku kwina Ngai koguo ukaitu tafadhali mugire ciana haha nigetha muigwe uria ni ndiraigua ngetha inuka ndimukenu ndagitari aga njokeri madam Shiko ngatho madam Magi ngatho Magi ni ndagitari guku inyuothe murathimwo inyuothe muranishughulikiire inyuĩ murathinjire ndagitari ucio rathinjire Ngai murathime muno yes gwicira ni rakiona mwirereri witu Matilda ena gikeno gitarahithika na no njuge ona guku kuria mutarona kwina atumia ingi muno na airitu ingi muno mokete kuherwo ciana guku Nairobi outpatient Gulf thibitari uyu uri haha Githurai wakinya haria Githurai urabatara tu kana tukutuku ya bao kana ukareho ni nduthi ya 50 bob no ukiri muritu reti wega gukana Uber ikana maguru we hare Githurai ati haraihu agwikuruka maguru ha ni uko gwikuruka maguru ni cuma mbili hata cuma mbili kana G town Githurai haha dama mobile spare ya waha by then kwa nini kwa dama and then next ni Nairobi patient hapo ikuya mwana ikuruka maguru Githurai kinye haha hari kuri maundu maingi ukoro ngukite yes na uko ni kwega kuria ni ona aya bete tutinarĩria kuria dutige kuria guku ni menu aba gwira ma gatumbe kiroko to chapo kone ka chapo to madathi rubio tona guku in fact ni hakwa ni tuge Ngai ni agetamire njira no handigani ni wiki ngire ai ndigarakara murira guku tondu weigoro nyama hata unaka healthy sana yoni venya nimemhoga nini kabisa ngetaguo yakiri kabisa reke ndimwire hakure mundu araria wega wagia mwana ugathambirio mwana uma CS uthambirio kurutwo gutoro bafu guku in fact guku service othe ni twekagirwo ndoke wese ati guku ni wakua kirayo thimira mai bafu kwina shower watoro ni ndagitari uko ni kuhura ukahurwo ugacokio gitanda-ini so guku service Ngai toka ukatunigetha guoko nawe hau ugi atiriri kuini wahenanie kana waririe ma tona muge ni ndirahenanie wewe na mundu waku tarehe urore service then wona service ucoke uke comment video ni ugi atiriri ni makandaria makandahenania soro thamosi kiroko kaigirwa mundu igigirwa yake sai thamosi soro thamosi matumbe merekero kwa maboigo oko ni mugate matunda gwekegirwo thani kando so guku kuri ari in fact kumaniria ni ngomete kakoma nginya Havens Hospital na thibitari ingi cia goro tondu thina wa ngona gundu kire itheru no uria tuikara guku in fact I swear to God heta na Ngai uria taitagwo nake ni ndire ikara thibitari uyu ndire ndaikara na winuka wi muki na ndainuka na tigo guo reke nugame matikigwe ni CS ndekirwo CS mwerinya gutikugia atiriri ati Matilda henania ni muhonu CS ndungikorwo tha ici wi muhonu mimi niko sawa even kuina mani murona I'm good so ndainuka ndi muhonu dawa ni ndoretwo wega guthecwo ni ndirathecagwo in fact ni ndoretwo kironda giakwa na ni kiumu piu guti ndathi gwika nyumba cia uthi kwendera na muturire matikirathimo biu ma murathimo ni Ngai ni twakena na tondu ti mutugo o ringi njokere gukorwo ringi tukionanie thibitari ona kana ora thibitari hana no muthenya wa umuthi no nginya tungikorwo tukioya mundu gwitwo Matilda karugano kau ni tondu ni ka mwanya ni karomiriria mundu ngikorwo hau wi muritu na wina condition o yothe tugetigire kuka kwa Nairobi outpatient ni tondu madagitari ni mohegereire muno wira-ini wao no gucukurikirwo ugie kana na winuke mundu kahenia ati thina wa ngoda ngigia mwana mundu no agie ndukana yes ndukana ati asthma ati mundu agigia mwana mundu no agie indipendaga ni kwathie kugira na ndagitari kucio athie gukona woka guku ni njui ni uguteithika wewe na thina wa ngoro na wina nda tondu ukiura thibitari ndungiura ungiria njururite no ngute nginya makadi haha ndungithie makiria ma uria thiite thibitari cia goro Ndia thibitari nginya ndiahuthagira insurance but ndinateithikira kuo kugo ndiro nta nikuo kwago na kwina goro muno ri na nikuo kwega muno ri ndinateithikira kuo ndoke guteithikira guko after kwanangira mbeca kou ndireciragia ndoka guteithika kundu nginya itari onake in fact ni ngiadmitwo ko ndiari ona kingori ni gwenda kago bicisha ngifata kindu na ndiri ona 10 tamagico ni Ngai uhana atia akahutia mutungatiri akahutia Madam Grace agetikira kunjoya itari ona 10
na nĩ amenya no nyingĩre kwa Ngai kuma. Just imagine no he kiugo njĩrire Matilda thiĩ gwakwa ndũgũkua. Reverend Mwangi kĩnjĩra ĩyo thiĩte ũrathiĩ ume wĩ mũgima. Koguo kando herio na maguta manikavete so na kwatwa thibitarĩ reke tũrore nginyene nikimekaga tondu riria wakwa wathĩnjirwo kũndũ nginya kwĩna Ngai ũcio ako igũrũ akwa ikũgitĩra. Koguo kando na gũkũ na thibitarĩ no kwa njega iceno ina Ngai na woka gũkũ wagĩa mwana agũkore amba kũhoera mwana ũcio agũkora wĩna nda amba kũhoera. Yes, wow. Niĩ na ndikuga ũndũ ũngĩ maũndũ mothe nĩ magwo nĩ mũndũ gwĩtwo Matilda na tũkũrĩkĩria hau mwĩrori wakwa nĩ ndĩrĩkoragwo ngĩkũ update kana ngĩkũrehera ũhoro mwega wa thibitarĩ wa Nairobi Outpatient na tũgagĩcokia ngatho kũrĩ mũrũgamĩrĩri mũnene ũrĩa ũgĩtagwo Grace Wangari wa Muthuma na oho mũndũ gwĩtwo Reverend Miroge Dishon. Gũkũ nĩ kwa Mombis TV na nĩ ngĩtwo Mombi Wachira nginya hĩndĩ ĩngĩ. Bye bye.